Aikari a matura makomo Kwaheri, Kang'oki na Githima mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu maugite no gucoka maracoka na thutha kuona gutire uthii wa na mbere matura-inĩ maya kumana na guthuka gwa barabara. Wonjoria guku ukoretwo ugikururia makiuga ikoretwo ari nditi kumiria indo ciao kuma migunda-inĩ kuona barabara itiragerekane marima. Ruru tugithondekerwo bara ino no tuigue tucokeirie Ngai ngatho muno to ni matwana guithio bara ino tagire ndaguithitio nginya ngaguthwo nginya githuri ru tungiona marima ma mathingitwo tukeneta muno. Barabara ya Komo ni imwe ya barabara iria aikaria ya magwetete makiuga ndegerekaga na uguo kuhinga mihango ya ukui wa mahiga kware-ini iria ciri gicigo-ini giki. Bara ino ti njega ona hanini na ikoretwo ina marimo kwa ihinda inene na nginya andu mauga mathondekerwo matithondekagirwo na nginya ceci no tukirutaga ni barabara ikoretwo ithuku muno. Roria thirikari ito support na guku niguo tuhote nginya gukienderia andu mahiga ha koretwo nginya na makanika meteire rori ithuke niguo macithondeke. Koguo ru nao ene rori ri matingikitekera rori ciao cicoke na guku na mahiga guku niguo kwina mahiga maingi. Thengia ya kuhinga mihango ya ukui mitino ya barabara ni yongererekete na makiria riri kurari na mbura nene. O haha muno haha Githima hena ndaraca rathukirio ni mai maya maraurire mbura rari nene muno na tukageria guteithia nginya turi onjoria tukageria kuruta wira na county government na bara yo ni undu uria thukite ona moka maita kago twekarega kwagira ini wa national resources ni ugite 3% ni ucoka kuri community itura ha 3% yo itu icoka muno ngetha tuteithie ku rehabilitate barabara. Kuringana na CEC wa barabara kaunti-inĩ ĩno Mburu Kang'ethe, thirikari ni yamukirite mateta maya akiuga kuri na mubango wa kwambiriria guthondeka barabara ciothe iria cithukite. Tumeanza kujiandaa na kule kunawezekana kama huko Komu huko ndio tutaanza, huko Kimbo Matagini huko yote sisi huko ndio tutaanza kupatia first aid. Na hapo naona ndio ningeuliza wafanyabiashara watupe radhi na wagoje mwana wataona matokeo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.